Cemania na Mary Muthoni Muiru murimi mwene Jones Farm mugunda uria uri sub county-ini ya Njororoko thiini wa county ya Nyandarua. Muthoni akite greenhouse inya kuria ahandite nyanya na mboga mithemba ingi. Nimaga hoho na ngarima nyanya. Hoho ciakwa ndwaraga Nairobi to nikuo nyendagia mumea wakwa. Miaka igana ona iguka ingikorwo nyonete mbeca no njiurie mugunda uyu wakwa greenhouse to ni ndenda gwetha nginya line ya exportage hoho. Arimi aingi thiini wa county ya Nyandarua matiikireire urimi wa nyanya, no ta uria Muthoni aratariria arimi aingi riu ni megwikirira urimi wa nyanya na mboga ingi wona mehera urimi-ini wa unduire uria utarehaga faida ingitarika. Aya matimenyete uhoro wa red capsicum, ni hindi marathi makimenyaga uhoro wa hoho eno ndune tondu moi hoho ire ya green iria ikuraga nja no ino ndingikura nja. Nie ndingiuga mundu angiuka ndikumuthomithia, angiuka no ndimuthomithie tondu nani no ndagithomithirio na ndimuonererie. Muthoni anjiriirie urimi wa nyanya uri ta biashara nini ya keheri-ini, no akiambiriria gwikirira urimi uyu riria onire ati nyanya ni ciamurehagira faida nene gukira mbeca iria onaga kuri urimi wa irio ingi. Ninimaga urimi ungi wa kawaida no nduri wahe mbeca to uria hoho na nyanya ciheaga mbia. Uyu ungi wa kawaida nimaga wa cia kuria no ti cia biashara. Nimatwiraga no ngiendia 40 kilo imwe ciringi 40 ugethe tani ciaku cigana ona no ukuona mbeca na ni ukuhota kwiriha, na nikio giatumire nini urimi wa nyanya. Kugacira kwa urimi uyu wa nyanya ni gwatumire Muthoni athie kwi njorua cia urimi aria mamutarire ahimbirie utaramu wa kiriu urimi-ini. Ambiriirie urimi wa greenhouse mwaka-ini wa 2009 na kuma hindi iyo ndaigana gucoka na thutha. Muthoni riu ari na greenhouse inya kuria ahandite nyanya na mboga ingi. Urimi wa greenhouse ona ndira Ngai ahe mbeca hote gwaka greenhouse ingi nigetha ngahota kurima akorwo ni nguona mbia ngirime greenhouse hoho ni meinya na nyanya ngirime greenhouse 3 nigetha ndagitwara murigo wakwa Nairobi ngakiona mbeca njiganu. Oho ni ararĩithia ngũkũ na thenge cia muhiriga wa Ndumba. Kuma ambĩrĩirie urimi wa kiriu wira wake ni uhuthite na faida ikongerereka makiria. Muthoni atwaraga magetha make Nairobi na endagia kilo ya imwe ya nyanya ciringi 110 nacio thenge akendia ciringi 5,000. Ni oritie thirikari ya county ya Nyandarua iteithĩrĩrie arimi kweherera urimi wa unduire na kuiyukia urimi wa kiriu, akiuga ati iyo noyo njira ya mumwe ya kunina ng'aragu thiini wa bururi. Muthoni no atarite andu ethĩ mekirire urimi handu ha gwetha mawira ma wabici, akiuga urimi uri na mbeca cia gutuma mothiũ makenge.